Gatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ ciũria ndikĩru mũno mũno tũrorania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana Kĩmũrĩ tũkoragwo haha nĩguo twatũrane meciria, tũkorwo tũkĩũrania ciũria ici nĩguo nawe na arĩa angĩ rĩrĩa mwatigwo mĩciĩ-inĩ ya kũrĩa mĩciĩ-inĩ mũkanjia imũrĩ cianyu. Ta rĩu ndarĩ kũrĩa Ruko njamba ya wĩra kwarĩ Saturday. Na ngikora in fact ndakwĩra mũtumia wa mũciĩ ũcio, a 91-year-old lady wendagia harĩa Ndũnyũ ya Wangigĩ. 91-year-old mũtumia, very strong, na kĩnjĩra ndacoka kũgeithie mũno na njuge nĩ tũraruta wĩra mwega. So rĩrĩa andũ tũikarire nao nĩ ũkũigua mũndũ nĩ arakwĩra na mũthenya ũrĩa mwaririo na koguo thutha wa haha mũgatigwo na inyuĩ mwĩna imũrĩ cianyu mũkĩenda kũmenya ũrĩa bũrũri ũyũ ũgũkũra njamba ya wĩra. Tutanokana na wega tũmatũrigana ndamũgwete teke njega ngũcokie ta Nyĩrĩ. Tiga kiumia gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ ndathire ngĩthiĩ gũcerera arata akwa hau kĩrabu. Ono wega ikonyamenya ti kĩrabu kĩa njobi, nĩ kĩrabu golf club. Nyene kule golf club. No uko na joy. Ona kuno kwendagio. Ona tugite tukwaria na ndagĩtarĩ atwĩtĩkĩrie gũtonja tũranjenga Kiambu. Tũgwe gũkuhĩrĩria. Njenga ũndũ ũrĩa niĩ wamakirie rĩ, wathiĩ ta outspan rĩ, waria na utia wera rĩ, the conversation ihanaine na ĩrĩa thitĩnji cia ngari na conversation ĩrĩa kĩrabu golf club. Tucoka Njenga tũgĩcemania na mũthuri warĩ a retired banker. Andũ arĩa makĩandĩkĩtwo mbere na njĩraga we utaga wĩra na Standard Chartered Bank mĩaka ya tene mũno. Kĩmũria mũthego hana atĩa, akĩnjĩra ithuĩ rĩ, no kũigua tũraigua na maitho ĩ. Njenga nĩ ũkwenda ũigue statement ĩyo? Ngũthikĩrĩirie ndĩgũtũ. No kũigua tũraigua na maitho ĩ. Na tũkona na matũ. Ngucokerere tukaigua na maitho na tukona na matũ. Mũthuri retired na mũndũ mahete gĩtĩo ena ona arĩ na mũtĩ mũigũ tiga ta ũrĩa wa Kamau. Kuguo nĩ mũthuri wĩna tũmaũndũ twake. I think he is 80 something years. Akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩnguonaga wagĩthiĩ ũgeithie mũndũ wa Wambũi na inyuĩ rĩrĩ mũrĩanga ciana cia Wambũi nĩguo haya no kuona tũrona na matũ na tukaigua na maitho. Mũnyui nĩkĩ kĩu ndakwĩra ĩno nĩ golf club, gũkũ nĩ thitĩnji, gũkũ nĩ thibitarĩ, gũkũ nĩ kwa mũthuri mũrata wakwa. Actually nĩ tetwo handũ ndagerete hau ngĩthiĩ kuona kũrĩa ndaciarirwo, ndagereire na hau tũgĩcemania na mũthuri ũcio mũrata wakwa. Nĩ nyendaga kũmenya acio rĩu nĩo ũiguaga wĩra kũmenya ngoro ya Mũgĩkũyũ harĩa nĩ hĩtũkagĩra rĩrĩa mũthuri tocio kuga ũguo nĩ atĩa oigaga. Nyambe njuge nĩ wega kũririkana ciana ici tũraria ũhoro wacio ciumĩte mĩciĩ na ciĩna aciari na ciĩna brothers na ciĩna sisters, ciĩna magu, ciĩna gukao, cũcũ wao. Ati andũ random oro ũguo. Society rĩrĩa athiĩ ĩritũhĩirie mũtũrĩre ũritũhĩte ndũkone tarĩ o ciana ici irahinyĩrĩrĩka. Mũndũ ũrahinyĩrĩrĩkĩte wa mbere nĩ mũciari ũrĩa mũciĩ. Na kĩndũ kĩrĩa kĩagaga na gĩgakorwo nĩ gĩatũmothire nĩ hope, mwĩhoko. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru oro ũguo my brother hauga ta kwaga mwĩhoko. Wĩ mũciari ũtuĩkĩte nĩ waga mwĩhoko wa mwana waku na nĩ wĩkire maũndũ marĩa mothe ũngĩka, gũtirĩ ũndũ ũtigĩtie gwĩka. Mwana ũcio waku ti mwana mũremi, nĩ mwana mwega na nĩona nĩekĩte maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. No mũndũ ũrona TV-inĩ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ nĩ mũkora wa biũ na mũru biũ na nĩ ũrona nĩ athaa ciringi milioni 2 na gũtirĩ biacara, there is no problem na wĩkĩra thaa ya milioni 2 kana 3 as long as wĩna biacara ũrakĩona nĩ ũrĩa twaranĩte nayo kana inheritance wanakĩhe wanagĩtigĩrwo indo nĩ thoguo kana nĩ guka kana nĩ andũ anyu. But we are saying andũ maronio maũndũ magekĩrwo maũndũ ugakorwo bũrũri ũhanĩte ta andũ magĩte mwĩhoko completely. Number 2, biacara na ũrĩmi wa andũ ũgathiĩ hinyĩrĩrĩkĩte ugakoragwo andũ aya rĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ marorete igũrũ. Atĩ kinya kwĩna minister rĩu hanaga tarĩ minister wa gwetha mawĩra ma nja. Wĩra wake ona ndiriguaga akĩaria ũhoro wa maũndũ gũkũ na ũrĩa tũgũcenjia bũrũri ũyũ
ukorwo ni ura industrialize kana uge na conversation niyo ate mawira kana maume agriculture makorwo ni creation ya mawira uronekera uraigwa mundu no akwirire ati uthi ukombe mbeca wingire ndege ate hena mawira makorwo kuna na tuiguithanirie na nowe ni go scheme na scheme tondu mbeca ciothe no bangite commission ire kuria mukaigwa ningi mawira macio matire ku twakirwa ndokiri makana matatu ma 50 ni mathiite na nja no my brother gutire fururi uthondekagwo utware andu nja makaruta mawira na ikono ratwara andu ajari reke mathie andu aria between ti andu semi skilled ya theri kana zero skills reke gukorwo atiriri ni mundu warora ona hena opportunity now in fact andu magono gukorwo makifight andu aria skilled makorwo makikara kwao not the other way around not the reverse kakiuga atiriri tondu na tondu iyo no atuma andu ri gwiturwa kana kuria na shortage ya plumbers na electricians na andu aria ange muthemba ucio na gwikira icio bathe kwa nyune nyonaga empowerment ndia asa digivie no ni ciekagwo empowerment ni ki mundu wa nyumba empowerment ri na ni njugaga na ni njira ngurio to ni anakorwo MMCA ri ni ndungijira ni empowerment kune nguru wega kurwe kamwe na kathiru ndigekirite ciande icio rahe ni akire ngiri 10 icio rahe ni ribs icio ti empowerment icio ni nyamu thie ndigathinja ko ni nguri age gacui kana thie ndikenderie mundu ura wakarehero hau na hau kona-ini njoe kiria nguoya ako ni empowerment na riri ori ona andu acio mere munene tondu muonanaga nao umere ako ni empowerment oya atumia akwa njenga igana rimwe ma register as a legal entity oya muge kwa Wanjiru kwa nyina wa Selina ri kana wa nyina wa Ng'ania ri niku kwina handu tungiakirwo pigsty ikuigana nguru igana rimwe andu ane legal entity no maingira hau no mandikane na mutumia ari hago mbeca igana lizi ya miaka 10 kana 5 kiharo giake ni gwakwo ni mwathondeka uria nyamu ni mwathii kwa andu aria metagwo farmers choice ni undu wa thoko ni mwagia ni mwathii kuri andu a Girigasha ni mwathii andu aria extension officers ni mwathii kuri andu aria mathondeka mitu ya nguruwe na irio cia nguruwe ni mwaiguithanirie uria nyamu ici ire supply agwo auditor Kiambu ni moka ni maikara hau ni mabanga na wira ni turi menyaga nguruwe ici irari igana rimwe ciokire cigana riu thutha wa mwaka umwe ni igana ria 50 kana 500 na ni ciendetio cigano na ni ciendetio kuna na ithondeketwo mbeca cigano no ni twanjia kunengera atumia kamwe turia twaciarwo mathii makireragira kwao tondu no mundu akirere no ndungijira ati tucui no andehire tucui 500 no andehire gakurwa kanyithitwo ni athuri no na kiria uri aikaraga apartment handu ona hatiri handu agingira ku na ngoro angihurwo kinyane ni kwa nyugutire tu bocho twake kurayo bocho mwendo tie kwenda gutuma tukinya no kwa ndigicionete cia kwa what we are saying is you nebe cia muike utire mundu agora ni ciao cia kuhotha harambe wenda gutua andu manatura mahetwo irio aria mena thina wa irio no tuthie kumeta empowerment please tukiuga empowerment ni kiugo kinene muno akorwo ni nduraiga kwina andu ahutu na ni uramahe irio nitumete ni irio kana iko empowerment rere tu ni gwa Sudi one ya Sudi ni bado ndina problem nayo tondu warire MP areka atia na indo icio. What is the work of the executive, my brother? Atiriri ni MP uliku usha then mu MP wa kawaida kuruta indo kucia gwe kama uruta macio na by the way gutiri gitumi kigiritie MP utari ona ciringi ona moigire bunge athondeke watho wa ku empower andu athia represent andu ake na kumarugamira na kuga andu amena thina ni marani di empowerment na hita amiri pushikinya hitio ni ministry kwa yale no kuhitukirio mundu ucio acoke oversight thirikari ndigatuiye mbeca citu through empowerment irekwo. What we are saying is tutige gwika drama na wadu aitu please adu aitu ara mashagura na please reke ituhege hanini tutikarumo torora no marumago ndikanuro igwa maikarugano kehokeragwo he muruthi wari murwaru ugituma hiti tondu erirwo no urire brain ya Wambui Mucore ni mwe zebra na uhitie kiro na wale akurehe uratuika the alternative ni de yaku ona utojuru muno brain yaku no area ino yegihonia wega yathire kira Wambui Mucore king arenda gutua king akiwa you serious niwe urenda guthio rathimirwo giti mathi hare yale muruthi ona kiogo unfortunately ndo anyitire kiogo yoke tukana gutu na Wambui Mucore akiura hanini akihitie kiro we ndutengerie mundu kiro mundu cio kwenda kundia we akirwacha ni kirauni gutuku ni utigi kirauni gitigira wega nikio arakuruta niguo kingire ya agicoka roho ningi akirugirwa akiura akinyitwo mukia
ndigehiti tengeria mundu umwe akimuna akinenga kinya kiria akiruihi gitio ikarira atia wina mutingo ningi agicoka riu akirio no hitia no nyamba muruthi wa muraga uthie na hau uguo kwamba gwithamba moko niguo ria brain no niguo hone hitie kiria brain muruthi uko kira brain ukora nduri nyamu ndi na brain ikimuria ka brain udeheire nyamu itai na brain ikimura ye nyamu ndima na brain ino tondu koni na brain ri ningicokire ria gatatu umirite gutu no kamiria kira voters itu matikarumike matukia kurumwa atiri tondu mumekagi mistake every 5 years kinya ni gukinyete handu makagia na riri na gwitikia ati mucaguranaga mundu athie tamu igiri who said 2 terms by the way for the record which katiba unikatiba iri kuno yugete mundu akorwo na tamu igiri ni I know of 1 term ni order mwagithio ndiri ni muhaci mwaka ni kega riu jenga riguo tuke kuri weri na by the way jenga riu twandikirwo ni military batwira ati anga otogwa gweta ati budget ya kuma gucira January 1 July 1 posho kuma rucio na turirikania andu ati mutongoria wa bururi President William Ruto ekuria thiini wa bururi wa Spain kuria athiete ni undu wa Global Financing for Development Summit global financing kumenya uria mbeca ikunyagio koguo no uturo horo ucio wigie also horo ucio wigie military oro igire njeta kaundu kamwe ndirakorire ni aciari kwa kumenya kana me kuriha exam fees na tufeja turiha gono ndo akikaranio rukurika gwatu ikateta bilioni akashikana na cihedirio reure niguo keharia tungire atiriri aikuyuri ni arakaru no ni tuona kwina empowerment geuri atiriri ka empowerment ici jenga itairateithio kana cigituo ta cio cia sudi cio gongererwo indo hihi kuna maturaini reure bwana Majoka ri thina kavuku kajenga karauga atiriri he represented a failed leader who abandoned people after gaining power tauga akacia na citu irako igithoma na to uguo kukagia na the people's protests mass action art togura unire nyambo yeretwo echoes of war echoes of war defiance demonstration and power movements for change idakorere jenga recognition na citu yeto kigogo rikarikia rikauga atiriri the play once against leaders who betray their nations and reminds us that people's power once awakened cannot be stopped. Is there a possibility to iki ni ciana cia thoma riu ni ciuma na gukunja jenga hena kavuku hena karugano karedio kana anthology ya githweri Tuburi Siroshiba raigwa Tuburi Siroshiba na hadithi zingine kama stories waziri mayai wa maradhi ndio hena karugano ke hau waziri mayai wa maradhi riu ciana ici kuga atiriri kani kiu cia tarauta wira riu ri ciana ici cia thomire kigoko no ni ciuma na guku cia kora andu makindega na makauga atiriri riu ri that riu ciana ici urari horo igi ciana makire ma milioni nya tutari horo igi mikora yo turageto urari horo igi jengati soft power mwana ikaro guo agathoma miaka ena literature twathomire miaka iriku twambagiria ki form 2 third term tukathoma form 3 na form 4 tugacoka tukeka kigerani riu ri ikonya ngeuria tiriri andu ni maramenya kiundu giki ni kinene na ukiro ndiko kamera gwitikira na niguo kuri or they don't have the capacity to understand gutaria maundu maigana na tajira tandia ungejuria uria kore kuwe tiati matiramenya they just deliberate about utirgeria ni maoperate andu thirikari yothe yanateithia andu maundu very important yakaga kana very key ograna igura Kibaki aijirire kindu kia mbere ambire gwika na nigugite munyu ya gweta uguo ni ko instill hope thini wa andu kuhe andu mwihoko nikio igura Kibaki ahete andu mwihoko to the extent ati matatu ni ciiga ni kugoma ni merwo ma reduce ite na mahakero line raia kaiga ni twetekira guthie maguru nginya andu aya mekete ba comply tondu no instill hope thini wa andu ati he maundu manjikika na mekike na njira iria fatini higo no guto kuone matatu ukaira dereva ndukagerie kunengera muthigari ona thumuni okoti uguo
le to ka citizen arrest tukilan kiugo getagwo citizen arrest yes wanyita o higo no guo riri higo no turate ne kuhatiririo ni magoti Kibaki atwiraga lipeni ushuru mujitegemee ithuothe tukara raini tugathie kuriha tutekwora na hanini tondu ni ambite ku instill kindu gitagwo hope that is number 1. Number 2 Kibaki ni atiriri ugenda ku liberate any society thiri wathi you liberate a society through education ugiandikite andu no wacenjia mwiciririe wao na no wacenjia mwikiro wa maundu ona nginya ndora mena kura North Eastern mathia matura mathamaga ungibacokania handu uthomithie ciana ciao ni uku break cycle yo tondu andu mohiga ni ma break cycle cia maundu maingi muno education nikio Kibaki aturehire kindu getagwo free primary education na free secondary education uguo ni kuga atia thirikari yothe deliberate na kuhetiriria andu yamba kuhotomia kindu getagwo hope keria hope thini wa andu wa keri ikambia kuintafia na githomo because andu majikiga na reke gudo mwa githomo rugathake na githomo nyanya na mboga cia mundu thiete thukuru na cia mundu tathiete thukuru itikoraga undu umwe mundu thiete thukuru ni kuri kindu gitagwo spacing ni kuri kindu gitagwo crop rotation ni maundu mothe having been exposed to githomo kidogo koguo hingurwo na thirikari ikihotomia githomo ni wira kurekire ndeto icio iragweta capitation ni Kibaki akimitiga atigire o murutwo akiheo ciringi 20,000 na magana iguru oro mwana ndagika no turaria nawe thirikari ira ikuo yambite karenga mbeca iria rwiri kinyagia mwaka ikinyagia kindu ciringi 15 ici ngire marengire itikinyaga na mwaka wa ruga ndeto icio ni ciora hinguro na igwire mbeca cia kigerio ni ciaga kuracoka kuratuika ni cioneka itinoneka kuba kundu kungi irarehwo haha marokire maranyita capitation ino marare ngoro ringi maracokaniria kigina ya mbeca cia kigerio uguo ni kuga atia hihi o haha 15 ici tugukinyite rengire hare ngiro ingi 5 tucokanirie milioni irendekaga cia kigerio uguo ni kuga the next financial year probably capitation igukorwo ciringi 10,000 oro mwana no likana igo Kibaki agikira uguo 2021 indo cia imagatia hingo yo ira imagatia ndwanyita with time yake yothe indo kindu kiria kimaga musukari ujuma ciringi 40 hingo yo riu we magana meri thukuru ino no urenda ihe mwana yo iri ucoke o we mwenye uthii ugetiriri thukuru ici tikongerere mwana ona thumu we no amaima mbeca indo no goro iragia mbeca capitation no arenga cia gukinya ciringi 10,000 urenda andu ameke atia ne mbeca gutari ndio gukwira ngunda gukunia uri andu mahotomagio riu wa interfere na githomo icia biraro ndio kita gukwenda tu icio ciothe kindu kiria turenda guthondekerwo ni kindu gitagwo riri dependency cycle dependency cycle riri ni thirikari igabanga guguthenia we igakuma mieke yothe ya gutherema iguteithagie na gukwikira arabi ndwanyita taru mbeca cia biraro ndeto cia biraro ciambitie tigaru uguo marerwo ati ruchu rangi matiririaga manji kwira uhoro re wa mari ati over time matumbe makiamba makinyihio nyama ikinyihio ration ithiete kinyihagio na kiria gitumaga andu aya maheo irio icio ni thirikari ni tondu wirire mujeci ungithii tai ration yake ibatie gukorwo ihana o nigetha protein akona protein iganona carbohydrates iganona ki nigetha akorwo na mwiri wake we equipped guthie bara riu ni wera mundu atiriri mundu urarenga maundu maria mothe turatinda tukiaria horo wa mwira atiriri riu ni uri heagia kuria andu mari nyua mai ta Kenya ari angi na ne turetera magathio ha nzoke ujire tuhithukirwo na mundu ekunyuite tuwe na ngumu mareriaga mes toyo kine mutongoria ni John Mwaineri mararia mes kama mariumaga turicemanagia na gukumugena gukorwo ati mukuria mes ati murenga gwo mbeca icio kana kwenda njira ya kurihai mundu ari onaga ati tondu mbeca ciakwa cia hutio na tene itirahutagio na ndi mbeca iria cirengetwo mogoti mangi tikabangi umire barai tondu ngumu igire ni 10 kibao na ngunda mai ngumirire iranji hituke tungihithukirwo igwe mahana uguo tanjira turonetie bururi soke urikane ucoki hari muthuri Tikonya ati nyameno he mundu ungi ukurehete ukome supply igutira tenda ya nyama kwina tenda ya nyama na ya matumbe kwi tenda ya matumbe kwi tenda ya irio ici ciothe kwi mundu wa nanja uhetwo tenda ya kurehe kuguo riria wamieheria he andu angi na gukunja there is a long chain tondu umenyete uyu urehire ni mundu umwe he kuria rutire aya ni aremi
arimi aije mego supply mego cokana indo ici nigetha ciuke ciĩkĩte itumirwo haha tareke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ Kenya Bureau of Statistics ĩratwĩria atĩrĩrĩ ũhũthĩri wa thimiti nĩ ũrathire thĩ mwaka ũcio ũrathirire na gĩcunjĩ kĩa 40 ĩrĩ na hingo ũhũthĩri wa thimiti ũrathiĩ thĩ thirikari nĩ hingo yakĩte mũno ũngĩasumwo atĩ thirikari ĩgĩaka ũhũthĩri wa thimiti ũbatiĩ gwĩka atĩa kuongerereka but you see no ĩrĩa nĩ mahutĩtio study ĩraigire atĩrĩrĩ andũ arĩa matũmagĩra thimiti ĩrĩa nyingĩ ti andũ arĩa magũraga thimiti ya arĩa makona na project ma gwaka manyũmba andũ arĩa magũraga thimiti ĩrĩa nyingĩ biũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ andũ arĩa magũraga mũhuko ũmwe wa kũripea hau teburu nĩ andũ arĩa magũraga mĩhuko ĩtatũ ya kũripea kĩoro kana wa koro kĩoro aya mũhuko ũmwe ĩrĩ ĩtatũ acio nĩo matũirie industry ĩyo no mathĩnĩte to the extent atĩ gũtirĩ kanyũmba kerũ karongererwo kana repair ũreka gwaku ona handũ henjeka nĩ wanyita ũguo nĩguo andũ aitũ mathĩnĩtio wena kũnjĩra andũ nĩ athĩno mathĩnĩtio magacoka rĩu magoka kũhotherwo nĩ thirikari ĩrĩa atwĩrĩte nĩ gatwĩkĩra mbeca mũhuko ĩtũinamanĩtie ĩgatũbora yo yenyewe kwa kwanyu Kiambu gũtarĩ kũrarehwo empowerment ĩrĩa yokire mbeca iria cia ũtarĩ na fitina empowerment ĩrĩa yokire harĩa Nduberi na nĩ kwahũthirwo kĩndũ ciringi mirioni 10 na twatara andũ arĩa thĩ mathiĩte kuona arĩa marĩ supposed gũtuĩka beneficiary ũngĩmagayania equally mbia icio ciokaga ciringi 600 mabuta wanu na thumuni kai watarĩte mathabu macio twekĩte mathabu wega ndĩ mũndũ na wĩkara ĩka mathabu ta njĩra atĩrĩrĩ woka ku empower mũndũ na ciringi 600 mabuta wanu na thumuni mũndũ ũrĩa yani mbeca icio ciagaya mũndũ ũrĩa wĩrĩte atĩrĩrĩ harĩ ũkĩnjĩra ndathiĩ gũgũthondekera mĩeke ũhotage gwĩthũkũmĩra na kuona kĩndũ we mwenyewe no ndũ wa mũtua mũthĩni deliberately Nduberi Kiambu ka eko Kiambu nigetha town is part of Kiambu town constituency wa mũtua mũthĩni nigetha woka kũmũteithia akona ta wĩ ngai kibera ndwanyita itaria thĩna saiko yo nĩ yari kuhingo yendete moini ametumagira muno ati ugatigirira njaga ndakũhotomia nigetha ndakũhotomia ukahe gwetha uteithio kũrĩ niĩ wayo kagwetha uteithio kũrĩ niĩ kai mũndũ ũretha uteithio kũrĩ ndũ ngĩmwĩtaga baba na nĩho ndenda kũria atĩrĩrĩ then it is being said Munyui atĩ tũhithe mbeca nginya 2027 kana tũhithe mbeca nginya 2026 hau November kumanagia na hau chirutwo mucivi tondu nĩ kũĩkaine atĩrĩrĩ mũikia wa kura wa Kenya nĩ mũndũ ũheagwo cuka t-shirt na mĩtuĩrĩ na agagũikĩria kura koguo hithai mbeca ici rekei kũmagie thĩna piũ no kuma 2026 hau November nginya 2027 magigathi gũikia kura rekereria indo Abe juge ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ Kenya ũcagũragwo nĩ ũrĩa wacagũrwo ũgĩtuĩka sworn hakiri ciaku ikoragwo tamu ĩyo ĩngĩ ũguo maũndũ marĩa wĩkaga kuma speech ĩrĩa ũkũheana haha rĩ watuĩka hihi nĩ ũkĩheanaga speech rĩ nĩ yagwetha gĩtĩ tamu ĩyo ĩngĩ and I think that's the biggest problem in this country tũkinyĩte handũ kinya rĩu andũ maraiga kũheo one term tarĩ mahĩtia ushagurwo miaka 5 ri tondũ katiba ina ati kwa nusu irega tamu ya bunge ni miaka 5 ri na githurano kia president gĩkagwo hamwe na general election ri iyo tamu ya bunge rambĩrĩria ri ukona tatari guo kwagĩrĩire ta he ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo tarekwo nĩ andũ ati ona ũkwĩra one term ri nĩ gũkũhĩtĩria na mũndũ ũrĩa kwendete mũno ri ona ũtarĩ ũreka ũndũ ũrĩa akagwo yo ya miaka tamu 2 I think it is ridiculous na nĩ tũkwenda tukinye hau andu manjie kwĩyũria maũndũ macio tondũ no ngigwa mũndũ roka kũigĩrĩra mbeca rĩ arauga tamu ĩno wa heri ndĩrĩ na bata ni gwĩka maũndũ mothe ngagĩa na tamu ĩyo ĩngĩ ona kũiga mbeca icio raiga nĩguo citikahũthĩke thaa ici andũ matikaheo service thaa ici rĩ ũcagũragwo ũheane service hĩndĩ ĩyo kwanjĩrĩria that time na service ĩno ti yaku umĩte nayo na igũrũ ũgoka nayo atĩ nĩ rwĩmbo rwaku tũraina no rwĩmbo rũrĩa rũtũrĩte rũinĩtwo akorwo nĩ bara ĩgũkinyĩte ha wĩra waku nĩ kũhĩtũkithia mbeca na kũrogota mbeca cia kuoya bara ĩyo ũmĩtware hau hangĩ we mũtaratara ũyũ uma ho itho ũthondeke ũthake naguo hanini no ti atĩ weherie maũndũ mothe na mathukuru na kĩũhinge ciothe no cenjie system ciothe wĩra waku nĩ continuity thirikari nĩ ĩkoragwo na continuity na nĩkĩo ĩtakoragwo ĩ yaku
ona waku koyo ni mundu ucio ungi akon ni gitikia wiro ukinyete hawa representation efara irakwo we wathio uguthi wererero hau utindike kinya hau hangi ngai aguteithie rike hindi yaku ni ukuya credit but the truth is nigire wambiriria riko ni mundu ucio ungi credit. The point is this habit ya kuiga bio kahuthira hindi ya githurano ri kana ugeka ati maundu macio ma githurano ri ini cycle na ni kiundu complete tika undu kamwe tondu number 1 toba tukanyitwo na kiama andu makaigwo hakiri ni kiama-ini kuigwo hakiri ni kiama-ini ni kuga atiriri kiama kiria kina bata guku ni gikonya na gutire kiama kingi na mundu aka invest na ndeto muno gakorwo we akonduri wa ikonya riu we thiramenya neza turerana nayo haya kiwe kaigwo kando ku andu makamenya no mwakoko hakui na ikonya ndurani gwika undu by the as long as wokira na raji na hwaini ni muno na ikonya ri you are safe. The second thing what you can control na njire ori what you can nomination itigweko na njire ya agirire tondu ikonya nake naenda gugwikira Njoroge na ikire Kimani na ikire Njamba ya Wira na IBC na register of political parties magathie toro magakoma. What we are saying is this cycle turagererio ri ona tha ici na no kona na nikio raigwo no ngithikiriria kinya ndore me mungethano no marauga no agency mativutagi ona matakiri ibadi ona matire kura ona matire ki tondu uguo niguo mangienda gukorwo ni marenda andu akorwo tha ici na ku balance maundu gi siasa tha ici no please wakinya haria determination ya no ratongoria moving forward ri please mutigoka hau mututigire hau mutigire umuke tondu ni ithui na ni ithui twago no gukorwo hau tuke tuwe na tugie na cycle yo ngi ya miaka na aya meho ri marenda riri mutikamake ithui tugakorwo na indo cia gwika atia and I am praying mwaka umwe na miaka ino rathi na mbere ri and I wish on a demonstration no cenjiri utwiki atiriri andu akiambu magathie kirigiti kana andu beli mathie magathakira mubira ku maiyurite kundu tari wonekana andu a Nairobi moke Uhuru Park andu a Nakuru mathie kuria mathia na Nakuru State na Nakuru Afraha Stadium andu a Kakamega mathie Bukungu andu mathie maiyure andu o kamera ici citu cia guku cia media ri ithiuruke kiuga he Bukungu kuhanago guku kuhanago andu ni gwitigira maretigira andu ame kwena mundu watongia kumundu kwa idea ona athia miedie ni amiedie. What we are saying is ona hatiri bata wa kumira ate guka kuma Kiambu guka Nairobi tondu kira kina bata ni numbers na na kura itikahuriro Nairobi ikahuriro haria mundu ahuragira kura kana tiguo bwana ikonya. So what we are saying is this habit yagirwo ni storo ne rugamio ni andu gutiri mutino gukorwo munene ta gwitikiria thirikari itwike ndrenda maundu twende ikenda kuroll out maundu maya mothe ndagika ya mwisho nona magika ugo marigikane atiriri mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta neri rora midiriagwo. In short andu me ku decide marathi na mutaratara uyu ri na hindio ni ndara ai ma decide ora marenda ni ma decide they have decided tondu ta ndaiguire ta matwite cia ni ma decide na nikio na atiriri haro ye nyingi uguo to na ni moikaine they are very far so whether ka fara kana ci gwa kana project cia Uhuru na ikurikio ri ai ko ni mekugaruruka haria mari ndio na magicenjia. My concern is and this is a concern of Gen Zs and everyone else arafu yeah then okari aya marokari maroka na mutaratara uriku nimekuga nie kiama giakwa giekwo nomination ni IBC niguo ikonya na Njoroge no ri ongiri makoro mena iko opportunity ya kuyagete niguo Gen Z menda kurugamia meheri andu ayo o Gen Z maraga kwetha candidate wa oneke wake atirire mundu wanyu ndikuwa ndaugatire ona munene wa bira age gap ya ale uri tondu ngirora athuria yothe na atumia yothe akuru jenga othe ora ithu twe nawe hori turenda kura cia andu aya niguo itutaithie. I don't think Gen Z maraiga marenda mundu munini amatongori. I think people are losing it. Gen Z maraiga atiriri marenda utheru wa siasa no utheru ucio siasa safi kakwina bunge na andu anini gukirera twe nayo ikonya wina MCA anini young nani ni kuna ndo mara jene mara ya pizza ona ma minister mena ona minister mena twe na ori matakiria kura ati ni marita ruta ne gukura leke twarie ma it is not about age in terms of numbers, it is about the mindset. Ati hakiriria cina andu aria twe na waingiri ni cia corruption na njira nene muno kuruta wira na thirikari kuru no tucenjie tu shift kiundu kiu ri ni gukorwo na ciana ici murari horo acio ni gakuhurira kura ndenda tuikirie goya kongerekano ya riri kundu kwa rugamite kithuno kiria twirega ri njengari niguo na igutungate ona guo muingi no mwega muingi u njengari ni mwega mundu mwanjirira arugamite atiriri njenga ai na rori
ana lori igiri imwe ihuire mutu ihuire mutu oguo mutu na ngirori haha mwena uyu ri ihuire mboga na kenda kire na mutu muigo ta ngari ria kamagwa kangetha haria kuwathia gokoya mutu umwe wa ngima ugokoya mboga wacoka goka kuhe $300 ukagure mahu na akegwa makiria riu niguo anjuragia atiriri andu aya tiega makiria mutu wakwa makiria mboga ciakwa ona mahu na matiaheire kura mathurire mundu ngino ndo wa siasa cia kiambu nitugucoka aturani uhoro wa ciama mundu aria andu maria indo ona ithuno turagia atiriri njenga waria mbia cia mundu ine mandagathi kuona no riri ona ukiri muhinga ndungituika wi mutongoria wa kanitha njenga tau ndironire kaundu ndironire kahana muno na ni wega tuge uguo ndungitikiria ateti kane aspirant ndukagwete no rehe ciringi 5,000 ndukoige no rehe ciringi 5,000 wetikiria mundu akonu enda kuoya ciringi ciake 5,000 ri njengari ndo mwetikirie arihire ya time yo arihire ya time tau na burata wakora njirire aide mutungatiri acha ngore hakuringana na kairia ndaria ati amwira ngeirani ri akauga nguikia mere ngauma uhinga hinjenga na guhota ukorwo uri nginya kanitha-ini nitukurani icio kaida atari kunene he undu ithuothe turatengera na mirurungano ya Gen Z turatengera na maundu maya mangi mothe marahanika tugeka ona tukiuragia tukiugaga 2027 na tukiaragia cia one term na tukiaragia cia kuria kungi IBC iko ya ugakithia inya ukiria cia ugakithia maundu macio IBC no iko then again maundu maya parties parties hizi ni iratuma na asante sana baba itogwetwo Maina wa Kamanda ni ahoragiria muno akanjira relax akaja ndukamake ni kindu gigwetwo parties ati ici ni ngari iria ciagirwo nuko igitutwara ku turenda guthie no nie ni ndaigua ndi mundu mumaku muno no nginyanagia tumenye oro wa parties marauga riko igwa makiuga ati gutiri na githurano nikio ndaria cia IBC athuria ni megutwira IBC na twiha tabururi twi handu hari kiru ati tabururi ndakena muno ni kuigwa ikuthia kanitha uriko uthia wa ICK no akut bible muno uthia ICK iriko ACK St James Cathedral St James kuria kwa Bishop muthuri uyu aheo ri canon tondu kihunjio kirienda ki na ke muthuri Timotheo auga ati Kiambu gutwikite pork center reke itwikirie so ke kaida atari ko Trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy.
Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ni gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ SMS yanyu ndĩrona athuri SMS iria ihaha nĩ nyingĩ mũno njenga ngeithĩria athuri acio nĩ mũracira wega mũno tũkwenda tũcirage o ũguo every day akauga nĩ mũratwatura meciria wega mũno ũcio ũngĩ nake akauga hi watching from Keno. The problem with us is that when it comes to elections we will all be given money and whatever we are talking about today we will forget, and then after elections, a day after elections tukajia kuga woi no turekerire gĩtĩ-inĩ. Areto Hiram kuma Keno. Asante sana kuma Nyahururu ni ndona nake areto Miriam akauga thank you for the show. Tajũrĩria athuri acio kana gĩthurano kĩrĩ o kuo na tucoke twarĩrie mbeũ citũ njĩthĩ akauga kũu kwao Nyahururu aingĩ ao matiroya ibandĩ ona makiuga cia wantamu ĩno marari ũhoro wa aingĩ ao matiroya ibandĩ akauga please help nange aingĩ marathi na mbere na gũtwandĩkĩra tigĩtie ndeka 15 njamba ĩno he kabuku kange karekagwo mũthĩ tũthiĩ tũgĩthomagĩra andũ he ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Leo etagwo Tolstoy 1886 kama gathometwo nĩ ciana citũ keto how much land does a man need. Very nice book by the way. Ndokonete ati mundu agathiĩ agakora ndundu ya thuri itura fulani akerwo thiĩ ngongo na ngongo kure guothe kure tukome no ucoke ritaneka ritanathwa. And by the way sorry no tu amiario ndacoka kuririkana ibuku twathomire retagwo The Burdens. Yes. Economic empowerment no ri nigwete haria ati mundu ucio ukiri akiuga atirire na nie muona mwathura nigoka ndimurehere mugwe wa kibiriti wa miena iri uyu nake wakala muono unake how much land does a man need. Mundu ucio eguthiru ndo wa muhaha wa ithaka ngongo na no etwa acoke utanatuka no yakuire akuire haria karigi ke haha tondu mite mwatigitia arekia riu ri itombiri rakiheirwo how much 6 by 6 6 by 6 by ire jenga rirathomwo ni riri mayai waziri wa maradhi ni waziri ni mayai tu gugeria kurithoma ibuku riu kurithoma riu na riu guthi na wenge tumburi ciro ciba andu aitu ri tugithi turathie wa mbere ri tuonire tukirwa atiriri gutie na githurano ni aruma magaikara metha-ini maiguithanie kugwa ati mundu urehitira uri ungiri ni wira wa tuhu ni aruma magaikara thi maiguithanie tuthie na mbere tugathurana ringi nduri gwete tucio ndithigwete ndeto icio tarike ngwira ndu mugithurano ni gakorwo ku IBC iko kweli IBC irehita tuke ha IBC already there is gazetted no zero igoti-ini tugethe gicoke kihitithio niki na reke ngwira ndu mwandu aria mena guoya wa IBC thirikari ikoretwo twambe tugetri ni gukoretwo na delay nene muno ya kurega commissioners ya no ngijuria to me deliberately thirikari ni retigira IBC muno oyera mithondekire tondu kimithondeka na kimithondeka uria hihi ikamateithia oi ndironete kaundu kangi nyamu ino ya one term ndirokite uguo yukite no ndu mwe thirikari yo yati IBC njigio muthi wa mbere ni kwagera na by elections iganona na by elections icio ingihitia ciguthe thirikari ikorwo andu aria mathurwo ni amwona uri ungi opposition ni nyamu ya one term ni igiriria ni anyita ki isn't there stipulated time ati mohitukia miaka iganona by elections icio itingiko kuligana na wano anyway but what I know ni atiri we about to get into a constitutional crisis tadu menya turali horwa itago delimitation of boundaries nadi umenya ruyo ya gwe goserero atuya gwe kuingira githaka gikatiba
horo-inĩ ũcio wa kũgaithaka no IBC no tutue cira ũcio thire ũmũthĩ na ihĩtithie rũciũ tũingĩre nyamũ ciĩgwĩtwo by elections tuthiĩ handũ hegwĩtwo ũririkanie ngũcokia thutha thirikari ĩno hinya ũrĩa yagĩire naguo mũnene mũno nĩ by elections-inĩ tondũ Ruto na andũ ake nĩho mathurithia mũndũ ũgwĩtwo Koimbũri Juja nĩ ũkũririkana na Kawanjikũ Kĩambaa na MCA Garũriĩ na MCA Warũriĩ nakĩ koguo by elections nĩ ciamatũmire magĩe na hinya munene muno tondũ twarĩ twa thirikari ĩrĩa gũthira koguo outfit ĩrĩa marĩ nayo the political outfit yetĩkĩrirwo hingo ĩrĩkũ hingo ĩyo rĩu nĩ marĩ na guoya wa kũmenya atĩrĩrĩ ũguo nĩguo thirikari yonekaga na njĩra raithi rĩu nĩ moya atĩrĩrĩ ũguo twekire acio angĩ no twĩkĩrwo ũguo tondũ nĩ mwaruta mũndũ mũtwe waziri gĩtĩ kĩu aikana cua yu kĩu kĩa Embu gĩthiĩ na opposition na iteithie nyingĩ tondũ nyamũ ĩno Kenya tũtuĩkĩte a kabira ĩmwe ĩtagwo kabira ya kũhatĩrĩrio the oppressed rĩu nĩ tuonane tũtige kuga atĩ Mũgĩkũyũ kana kĩ all of us are oppressed koguo by election ndio kũrĩa ĩrĩa ũngĩkorwo ndikanĩronia Taita Taveta kũndũ tuga atĩ nĩ kwa president kũrĩ na kĩ mũndũ ũrarũgamĩrĩra aiga atĩ empowerment ĩno atumia manjĩkĩrwo rĩu nĩ tũgũcenjia ona nĩ tũkuga tuta marerwo we ona meke tũraiga one time nĩronia mũndũ ũgwĩtwo rĩira mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩ wa Gĩthii ũyũ whip mũndũ ũgwĩtwo Osoro nake andũ athire arĩa andũ horo wa tuta arero takiraki ithuĩ tũĩ one time na kanitha araigĩrĩrio kwanja Mathare ira nĩwona koguo andũ manyitanĩte magatuĩka kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩria ũguo thirikari ĩna guoya atĩ ona IEBC ingĩũka by elections ici no ituĩke kĩndũ kĩmwe gĩa gũtũma one time ĩnyita momentum rĩu wega no tareke ngũrie tũtarathiĩ kũrĩ mũnyui igweta rĩu tawe you've been an MCA ya leadership andũ aya othe Njenga wa rũrũngano aya othe nĩ andũ manakeo mĩeke ya wathani ti andũ ageni manakorwo kuo so are the same monkeys ati hati ũndũ tofauti no nĩ rĩrĩ inegene rĩrĩa rĩrĩ tondũ ndĩmũrakaru tondũ ndirarĩa tondũ nĩwe ũrarĩa koguo ona ikorwo no mangĩũka gũtikĩona ũgarũrũku ndĩreke ngũre ũndũ ũmwe thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici ĩrarĩtwo against ciugo iria yeranire wera kuga promises iria yeranire cio cienyewe nĩ thirikari ya maheni matũra mahenagia ndũrũ mũthenya actually mararĩtwo na rĩkĩ nĩ ngũra atĩrĩrĩ ũkakarora na thirikari ĩno ndũgecirie nĩ hingo wa mbia ĩndĩ ũkũringa andũ arĩa matwĩrĩte atĩ o mũtumia agĩa mwana pampa nĩ thirikari rĩu icio na mangĩtwo kũingia nĩũndũ kwanja rĩu twaigĩte we mwenyewe kwanja rĩu thaa ici ciana iria ciaciarirwo hingo akĩingĩra oro ũguo rĩu na ti pampa angĩ maheno ametheire inyatha ciana nĩ ikũri ndio rauga kana ndio rĩu ciana iria ciagĩciarirwo hingo ĩyo rutwa Ngai mũndũ burakaru bro rĩu ithuĩ tũikĩhagwo inyatha tondũ nĩ gĩkũrire maũndũ marĩa twathiaga tũkĩragĩra andũ maũndũ marĩa kũnjĩra we ndũngĩthura thirikari ĩno ndingĩmĩthura ndingĩmĩthura ndũngĩrũgama na UDA aca UDA ukarũgama na kĩ kwanja ndona tarũ ũngĩkorwo wewe okay sawa tigana ũrũgakĩrũgama na kĩ ũngĩkorwo na mũrwaru uthi wathĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũhũrwo nĩwĩrwo atĩ ũngĩhũrwo no ũhone ndũrabatara gwĩka maũndũ maingĩ nĩ thiĩ kĩo kĩu wa gweta kĩa UDA ũthiĩ thoko ya Kangangi uga UDA o ũguo tu ũkwĩhũrithia wega ũhone ũrenda kũnja tũkinyĩte handũ andũ nĩmekwambĩrĩria kũhũrwo nyahunyu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ti kwega ũhoro wa UDA nĩ wathirire no rebrand kana meke ũndũ ũngĩ babitharism tũkĩrĩkia andũ aitũ harĩa makinyĩte gũtirĩ nginya mũtongoria ona ũrĩkũ wa kĩũteti ta rĩu for example tuge na mũndũ ta Gachagua angĩhĩtia we mwenyewe acenjie acoke mwena wa Ruto angĩcenjia atĩ no kũmũtiga mangĩmũtiga angĩthiĩ ika I am telling you nginya ikamba thaa ici Kalonzo ũcio andũ ũguo mariga atĩ for the first time dynamics cia siasa nĩ ũkoci tofauti mũno tondũ nĩ rĩa mbere tũtũrĩte tũrũmĩrĩire atongoria matuonie kũrĩa tũgũthiĩ it is the first time atongoria mararũmĩrĩra andũ atarere mwenye ona ikamba no Kalonzo ajiuga atĩ nĩ athiĩ thirikari-inĩ angĩthiĩ ika atarere na ndio kana Njenga no yonete maũndũ macio kwa tũkandĩke kũrĩ-inĩ rĩ mũndũ ũrĩa tu ũngĩka mũcemanio organic no Gachagua nĩ ũgwĩte ũguo kana we mwena wake kana nĩ ũrahũra thiri atĩ andũ acio no mareka mĩcemanio organic aya angĩ atĩ no ũrĩhire andũ na to ũguo ũmaige handũ nona ta gũkũ ndũrauga haha tũrĩ ũmarehe haha ũguo na atĩ tondũ vaiguire kiugo kĩrĩa merirwo atĩrĩrĩ gũthikĩrĩria anga nĩ ngiri
tuboro nda tuiguira na gukujeka ati kwaja gutheka tumutwiciragia gacho aragia tari itheru no gakora andu ni manyitite muno maundu macio rati macoka makauga atiriri ona DP twi nake ri o ti witu ari gacagua o no wa munene ndikana da conversation ya kuria ndoi awakening ino yaumako gikoyo-ini munyoi tugithi gutiri muko akorwo hana uguo ena mundu etagwo Matiba, God rest his soul, Kibaki ari general Kiguoya ni uguo na Fensita riria Matiba ehereire o Kibaki uma Fensita was the darling of the Kikuyus ndungiamuhutirie to the extent that Uhuru ageririe kurugama mwaka 2002 agwire uguo no riria ningi Kibaki nake ehereire Uhuru aragwa akirawo maundu maingi agituika ni kumira thuraku ona tha ici andu maraiga Uhuru twaririe in fact gani haho succession ya twikire interfered with ithu no ikirare hori mwego bado no ageigirire thumbe mundu na uge na thiuruke uguo Michael Jenga kwanza uria wake muri ni oke woi ni ucio na uhagirwo maundu mothe by the way kinyona mari utahititie uhagirwo maundu mothe ona ugikorwo wikite andu atia umauga mundu cio na juire kwanza na gataka kega muno onene he mundu ena thenya muga thenya uhagirwo maundu mo riu koguo ni hinda riake ria muthuri wetagwo Gachagua nake ni urona muthenya ungi arari mundu urahitanitie na Muikuyu muno ari othirikani no roigo ona ti miaka mingi no riria aratwikire riu niwe na andu maiga niwe ri tha icio no ngigeria kugaga ni uraririkanaga clip wao kayo ne ugire o ona ne ugite uguo ona ne gitna support ta finance bill ya 2024 na kiwa kwanza riu ni ovio andu marakuria ulisikia wapi ukagate that happened juge by election ni gwikwo tondu weteketie kwenda githurano katiba irauga article 1 as long as ni kwa na vacancy within 21 days speaker amenyithanie na githurano wiko within 90 days no gitigikwo githurano gitigetie mieri 3 kwa digisia githurano tha ici gitigetie mieri 3 number 2 oguo muthuri gacira igoti ni wa IBC na andu ma separate horo wa delimitation of boundaries kana matigana na delimitation matiga confuse no horo wa ithurano delimitation is a completely different story ni rogano rungi horo cio wa mihakari kana kunina na kuongerana kunina constituency mwere na guthondeka iguthu county ingĩ nĩguo cinyitane na icio United tondu itingĩnyiha kana ciongererekeri ucio nĩguo challenge ĩrĩa ĩroneka ta gũkorwo iho tondu timeline yao nĩ ya expire twago no keka 8 years to 12 years miaka kinya 12 nĩ mithiru kuo na code limitation nĩ gwĩkwo ri ĩgwĩkwo kana ũkohe mũndũ tarenda ĩkwo ĩgwĩkwo katasi ya extension ya timeline ni ya bunge no mahitukie timeline yo mumiongerere kakiuga atiriri IBC no ri tete kona na kuhithanira na ngwiraga ungiona nguru metha-ini nguru itiumbukaga ina itikombuka kugo he mundu uyu atiriri process ya kwa guthaka na githurano yajagia na IBC na president ura twina aketha ici ri ndahana uria andu meciragia ona no akwire ndehera IBC we thiure andu acio na ndo igana ni commissioners atandatu ndehera na chairman umwe we Mike Jenga kwanza yo rarwa na nita marehe othe he uri oy kwaria nao tondu na githurano giki acindire ndacindire ate IBC nake ungirora commissioner aria mari ku mari au cherera mari ana aya ngi no mahete Uhuru kiti no amekite ate no mathia igoti ni kuga Chebukati ni arugamia uria ni arugamia githurano na mahiti atone Chief Justice ura ari ho president ni acindite wega mara urare Chebukati oro uyu no wari igoti ni kuga githurano kiari kiega no watuika ningiru ni atuika ni declare Ruto president kugo Ruto president Ruto ni ko deny IBC that is given kauga atiriri issue here should be IBC ri na judiciary ri independence na muno judiciary muno korwo andu manome kire IBC ni njega na ni few no judiciary ni hode tweri tondu judiciary noyo ikorwo irikozi ya mwisho ya mundu wa kawaida ati kungihingica na guku guothe jamba ya wira na ni tukwenda to encourage judiciary ikorwo githii na mbirere yagire tondu ku no kuhoro ri othe otherwise
ndakuria hantu amendire IBC Act nduguti na vice chairman no ge declare president no chairman ucio no agigia homa ucio no returning officer niwe ewika twa separate haha administrative issues at vice chairman wa IBC no horo wa githura no gutuika we no returning officer wa presidential elections that is separated in law na no wega but troga atiriri andu ituma focus na muno mundu rothe ramenya na muthuru ucio etagwo Gachagua niwe andu marari horo wake he andu aitu freedom ya gucagura andu aria magirire by way of run the fairest party primaries na Jubilee na ciama iria iroka ikonya ndio gya kunikiriku ciama iria ciothe igukorwo kuore rekei tugie na process na bunge aria me bunge ri ikirai muthenya wa nomination ukorwo public holiday. Okay, no wako Oh, asanti. Atuire na nichia wa Kenya Seed. Please. Uko tuhe cia Kenya Seed tafadhali mheshimiwa. Hiba na party shot ndio kudika ni borithi shot. Gona kudika ni borithi atiriri. Mbetikira gutuika independent. Ndio ria bihe yo ijuru muno ati minister wa executive no roka kwaria on behalf of borithi. Atwira marikaga. Ucoke hingura borithi eka kaundu koru. President akeheria kaiga borithi ni independent thimu morie. Ugacoka on the other hand ukamwona no arameta State House moke na carry on their behalf. We have to respect the independence ya institutions here. Sawa turekiri hapo tuma na Andrew Mikonya na derote ututonye kira kwa Kiambu ye golf club yeko ndi gumuji ndi mugutuika member ko ndo akugwetaga tu mutuike member ko na sasa tumetoto munyina kwa mahore hau ka sasa hivi atwite kitu gaine mwa higo ciothe kwa hiyo tega tu kurukia ho na tukura muno horo ingima mana gwita muno acia ina kurwa maundu matiganite udu akwaraniria nyao mothe either IFS or inya 29 IFS inya 29 ugatigaga ikwaragia miario miuru aragia o area mega ya guthondeka na ya guteithiriria nigetha andu aria mekugua mukiaria makagundeka jenga ndero tu ya terere makanitha na hujia na mabishopu mweta ateti kindly maheage airtime irikaine na kiria mahoro kana mutigane nao no marandege na muno ati maroka mukarega mari auta ciringi 5,000 ri kwa ndeka idano ito auta milioni ri ucio nda asanti ne gatho nyingi muno tukinyiria hau ikonya no ageithio ni mundu gwitwo Irungu wa kuma kuria gwitu Kabete ajira mitambo-ini muno gatho nyingi muno tukamwira rekei tukorwo na imuri citu na ithui kuria mucie na ni ndire muririkanagia o muthenya ati muthenya uria muruthi ukamenya kwandika niguo tukamenya uma wohoro kana ni muruthi utengeragia mugwemie kana ni mugwemie utengeragia muruthi mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.